Mundurume ndahikaga kuhika kwa mundurume niguthama kuhika kwa mundurume niguthama. Wi mwega mwiroreri wa Marwa TV, njitagwo Muchori wa Muthaka na ni njukite kumucerera guku niguo twaranirie na tukinyukithanie. Karibuni sana. Karibu sana Muchori wa Muthaka. Asante. Karibu guku kwa Marwa TV. Nitwendete ageni na nitwendete riria twina andu tawe guku, wi muini na wi muthaki wa thinema. Niguo maundu mau meri matwaranaga atia? Gwiciria ciere ni iheo iheo ngurani no ciothe gwi kundu ithiaga ikanyitana tondu ni ukoraga ni cira follow ada kindu gitagwo artist art. Niguo. Na wambiriirie kuina mwaka uriku? Nie ndambiriirie kurekodi. Kurekodi, kuina ciothe hamwe? Nie kuina ku perform ndanjiriirie tene. No kurekodi ndanjiriirie rwimbo rwakwa rwa mbere ndarekodire mwaka wa 2001. Ndie kuria wari we? 2001. Ndari oguo ndi. Ndugikuraga? Ndikuraga. Ndio ndarekodire rwimbo rwa mbere. Album rwimbo rwetagwo Muthiki. Na nyimbo ciaku ukiina ri ni kwirehe cirehaga kana ciumaga ku? Nie nyimbo ciakwa ciothe iria nekodete gutire rwimbo na rumwe ruri rwoka thitoro ciakwa ciothe ciukaga ringi ngithie na njira ona taru tukiaria nawe ugo no njigue melody yanjia kuingira na nie nyimbo ciakwa citianjagia na message. Aca ciukaga melody message nayo ikafuata na ikafuro ugacoka riu ugathii ukarecord riu gacoka riu wona riu message yoka na melody ri na bagutunga no nginya hakohe na rugano rurafuro. Na nie ni nyendete kuheana message iria yoka na most of the time ni koragwo ina kahundu irahana tera thomithania. Na winete miaka mingi ngirora miaka kuma 2001 nyo muthi uno uraina nyimbo ici ni wewe rekordagira kana ni uri studio yaku kana ucoka ugacitwara ku? Nyimbo ici nie mwene kiria njikite the producer I fund myself na nigithiaga tariu rwimbo rwa mbere ndarekondeire studio ariho no studio ri ariho yetagwo Andrew Crawford tene. Ni kuo riu twathiaga na ndwathiaga ukabuku ati tariu no buku kiroko rekodi wathiaga ukerwo we ugoka next month mweri cigana ona tondu hindi yo no yakiri studio na riu ningithiete studio tofauti uguo ningikirekondagi o uria riu generation irathie cenjetie. Muchori wa Muthaka nirio ritwa riaku waheirwo ni aciari aku kana ni ritwa ria mawira maria uraruta? Maritwa makwa njitagwo Joseph Muchori Kariuki. Muthaka ari baba. Baba ciaritwo hindi ya mau riu ni makoragwo na maritwa ma kwihitha. Riu ritwa Muthaka nirio rioikaine ni muthungu. No itura-ini kwao muciiri riari Kariuki. Riu hindi iria oka gwethwo ni muthungu niguo mamurage ri mokaga makoria Muthaka kuu nakuo ndoikaine amakerwo guku gutiikaine mundu witagwo Muthaka. Riu ritwa Muthaka to nirio ahuthirire hero ri na ningikiuga nirio ngukihuthira na kiheo kiu ne tondu ni taribuatitwo ni heroism. Ni Nyahururu kundu gwitagwo Rusugua Nyandarua County na guciarwo njiarĩirwo Nairobi haha Pumwani maternity na tuikaraga haria Utisi. Baba itu akigura mugunda Nyahururu riu ni kuo nguriire na ni kuo thomeire. Primary ngithomera Nyahururu, secondary ngithomera Kimana High School Loitoktok. Nairobi ri woka mwaka uriku na woka gwika ati? Nairobi otaka mutugo ka andu aingi uria wonaga andu ni marikia cukuru magathi gwetha warie nie na nie noguo ndekire twana ndarikia cukuru ndokire 1995 niguo ndokire Nairobi na ngiuka gugietha cibarua. Kwanyu kwi mundu ngi winaga?
Gwitũ nĩ kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo gũtirĩ no nĩ kũrĩ my brother in law ũinaga wĩtagwo Timo na Mbũrũ. Hena rĩtwa mũndũ ũcio? Rĩtwa nĩ arĩ. Ona ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũtamũĩ. Nĩwe wakũrutire ũini kana gwathire atĩa? Kũrĩ handũ mũrĩ mwanyitanĩra nake? Kimona ona kĩrĩa ekire ndarekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere wĩtagwo Mũthingi. Yarĩ surprise tondũ ahũrĩirwo thimũ thaa nyĩmbo ciauma ũguo rĩ andũ a studio matiendaga ngakwamba gũtuĩka tempted kũhũra rwĩmbo mũthenya mahũraga na kũu thaa thita cia ũtukũ na kũu nĩguo ndimenyaga gĩtũmi tũintroduce-agwo ũtukũ biũ rĩu rwahũrirwo ũtukũ. Queen Jane nĩwe waiguire rwaku rĩu? Queen Jane aigua rĩ Queen Jane nĩ ta mentor wakwa somehow aigua akĩhũrĩra Timona akĩmwĩra gwitũ nĩ kwauma mbĩa. Arĩ funny mũno atĩ mbĩa marĩ ndũgũ mũno na Timona rĩu they used to make fun mũrũ wa nyũkwa nĩarekondire rwĩmbo Timona ona ndoĩ amũnyitire surprise no nĩamũkĩrire ũndũ ũcio na gĩkeno no thĩinĩ wa rũgendo rwakwa ndirĩ handũ ndakinya ha tiga nĩ platform tu ya gũthiĩ perform rĩ ndirĩ handũ ngoretwo nginyĩte ha ũndũ wĩgiĩ recording gũkorwo ngĩtinda ngĩmũgia tondũ ndirĩ ndakona challenges cia gũkorwo atĩ ndirahota gwĩka ũndũ. Na hĩndĩ ĩyo wahĩti ũguo na anjia kũhũrĩrwo ũguo nĩ redio rĩ rũgendo rũu rwathiaga atĩa? Nĩ rwagũkenagia nĩ watuĩkire famous kana hathire atĩa? Hĩndĩ itũ tũkĩina nyĩmbo icio rĩu cia mbere rĩ niĩ nĩ ndakenaga tondũ wa ta rĩu nĩ ndaingĩrire MCSK ndaingĩra MCSK rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga mbeca nyingĩ mũno ndiũ kũrĩa ciaumaga nĩ waikaraga ũgathiĩ bengi ũgakora 5,000 magũikĩirie ũgakora mbeca nyingĩ rĩu nĩ twaheagwo motisha mũno rĩu nĩ wamenya magatuonia value ya ũini na tũtiaritũhagĩrio atĩ anga conditions icio nyingĩ tugacoka nĩ twathiaga ta rĩu niĩ ndathiaga perform harĩa Ngara nĩ ndainaga ũguo stage na ũgĩthiĩ kũina rwĩmbo andũ maramenya maiguĩte radio-inĩ rĩ nĩ ũgatuĩka ũkaigua andũ nĩ maratuĩka excited na hau ũgakora he mũndũ ũragũikia 100 yani ndũngiuma ũguo ona ũngĩaga kũrĩhwo kũu ndũrauma ũtarĩ fair ndweyagagia kĩndũ motivation. Queen Jane nĩ mũkũina nake? Queen Jane tũtiainire nake no nĩ ndakoretwo rĩu nĩ ndanyitanagĩra na bandi ũguo tũmaũndũ tũnini kũu nĩkuo ndacemanirie na akina Jose Gatutura ngĩona andũ ta Maikrowa tondũ Jose na Maikrowa marĩ bandi-inĩ ĩyo rĩu nĩkuo ndacemanangagia na ũguo na no rwĩmbo rwa Queen Jane rwa mũico agĩũka kuma thĩ nĩ angwetire he rwĩmbo ainĩte rwetagwo nĩ wenda akĩngweta akĩndũma kĩama akiuga atĩa message yahanaga nĩ ũhoro wa atĩ nĩ kuga ugaga nĩ niĩ aratũma na Timona na some other presenters endaga ndũmĩrĩri ĩkinyĩrĩre mwendwa wake tondũ nĩ aremagwo nĩ gũtwara message ũrĩa endete mwendwa wake rĩu nĩ ũrĩa ũngĩtũmĩra mũndũ athuri mathiĩ makũmenyithie harĩa akũigĩte agĩtũma na kĩama akiuga we no gũkinyia ũhoro nĩwe amwĩraga nĩwe ndawa mũrimũ ũrĩa we arwarĩte nĩwe ndawa mũrimũ wa wendo mũrimũ wa wendo family wĩnayo kana? Niĩ ndĩ mũndũ wĩna family ndĩna mũtumia wĩtagwo Lea Bidan no taito yake gwakwa wĩtagwo Lea Muchori no taito-inĩ ya ũini nĩ Lea Bidan hau nĩ ndatheria kuma hau ndĩna ciana ndĩna Muthaka ndĩna Wambui ndĩna Grace na ndĩna Hope. Congrats. Rĩu ũciarĩte aciaria mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũmĩongerera mwena ũmwe no baba gũtarĩ ngwĩciria nĩ tũkũgeria gũcaria rĩu baba mwena ũyũ ũngĩ. Amen. Nĩ agũka Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa kwenda. Wacoka wanyitithania thinema atĩa na ũini? No karũgendo na no karũgano niĩ nĩ ngoretwo beside gũkorwo ndĩ music-inĩ rĩ nĩ ngoretwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo coverage nĩ ndakinyire handũ Ngai akĩndathima ngĩgũra kamera ũguo rĩu ngĩka coverage nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndekaga coverage ya thinema mũthaki ũmwe na arĩ star akĩrega gũka ngĩrwo na tondũ ũigana ũtake rĩ nĩ director
tathia haria kamera-ini kamera ciikagwo ni andu eri kamera 1 na kamera 2 uyu wa kamera 2 ri ni ndekaga kamera 1 aseti kamera ugerie kana uhote guthaka tumenye ura tugwikona kaba tuthi kahora eke kamera igire wiki niguo ni ria ndathire ri ngideriva akinjira we na ndie nikikaga kamera-ini wow ni ri kuma hau ni ho ndatuikeire muthaki wa thinema ukianjia hau na hau ngianjia hau na hau na ni nyonaga ni uthakaga mithako thiini wa thinema nyingi nginya ciena ritwa inene no ututaririe thinema icio ni iriku ukoragwo ugithaka hena nyamu itagwo Maisha Magic ko ni thakaga thinema nyingi na aria meroragira ku hino ko no manyone ici cia Kenya no kuri na kuo ku no thakaga thinema na ona maruari majia kurehe thinema ri no koro yakwa ni gakorwo ya mbere igakorwo eri ya mbere korwo tuikagua amen wini-ini waku ri hihi rimwe ni weciragia no nyende kuina tang'ania no cio werireirie kuina take nie no ngorwo kuigua ndi mundu fane muno nie no ngwire atiriri okay nie thiini wa muturire wakwa ri ni ngoretwo ngienda ku grow my own brand na nikio ndietire so and so junior kana so and so senior ndenda ku grow ka brand gakwa niguo nyone uri ingiko hana ndenie no ni ndendete riri nyimbo cia mundu wetagwo John Ndisho nyimbo no tiete hane take acha no nyimbo ciake ni ndaiguaga heka muhutirie cirahutia nginya ndakoraga ngiina na kuo mithako-ini ri niki kiu gia kuguciriirie mwena muthako gukira wini hindi ria nderirwo ati ni ndoneka no thake thinema ri ni wa mbere thinema tukioya video icio ri ni ndaiguaga ngenete muno ria ndirona acio marathaka na ndateithagio na director tondu ni ona ni director ni director ga thinema no thinema piu kira kiatumire nyende thinema ri ni mundu wetagwo Jean-Claude Van Damme wow tondu ni ndathiaga kwirorera thinema kuria Nyahururu kundu gwetagwo Nyahururu cinema ngagura njogo cia ciringi 5 ndakona budget yakwa ya Sunday ya ciringi ni 30 njogo cia ciringi 5 haya ngagura thinema nguriha ciringi 10 icio ni ciringi 15 haya okorwo ndina mutumia wakwa nguhupu ndarerorera okorwo ndina girlfriend ngamurihira ciringi ciake 10 na ngamugurira njogo tugathie haria riu tugaikara gati kare haria iguru riu twiroragire thinema inite cigana nyimbo ciakwa iria nyinite ndarite rumwe ri itagutara album ni nyimbo 40 mithako ino yaku ri mundu amionaga mwena uriku thinema ciakwa no cione YouTube iyo ya Muchori wa Muthaka na no cione Maisha Magic na local TVs cia Gikuyu tondu nie thakaga na ruthiomi rwa Gikuyu na Githungu na Githweri riu Kenya no cione TV station ici cithaka Githweri na Gikuyu na ici ingi cia nanja international ri ngoragwo Maisha Magic na no thakete nginya thinema international ici cia Hollywood na mundu wetagwo Samuel L. Jackson na ona gutuika ndathakire ndi extra kuhitukira hau na thimbo ngioneka uguo thiete na ni njui party yakwa ni magekira handu hanene nyona guona kuu murimo riu undu ucio ni wangenirie muno na kiundu kiu gia thinema gikinyingira biu mwari mwaka uriku cio turamithakire 2018 twathakire 2018 ori muthenya ungi na hihi no wende guthie na mbere na mithako iyo uthakagie uguo international kana kiroto giaku kirongoreirie ha no utangienda ndike star na no wamenya riu star o uria wi star umenya wi star nginya okorwo ni indo ta advert umenya andu aingi ni marakwenda niguo uke wike advert tondu ukota kwendia brand yao nona so ndingithura no ko handu iguite unjire ndengere ihenya niguo na riu ri no utwire uthakaga uri tau thiini wa mithako iyo yanyu no thinema-ini ri no thake ndi muici na ndero nduike muici ri ndi ndaia no ni njure ici maiyaga nguia pio thinema-ini nguia pio ndero thake ndi muhunjia nguhunjia magwethi na warega kugwa ni ngumenya uria ngugwika ugwe
Wajira thake ndi muthuri guthaka ndi muthuri ona mutumia ni bata ni muke make up mundu e mutumia ni je behavior cia atumia to ni ndana kimona ni na nie nyinite nyimbo maita meri hena gospel na hena secular niguo na uthiaga kuina ku mostly nie ni performaga irabu-ini na ingithi kanitha ni nyinaga na mohiki-ini ni nyinaga na kundu guothe kwina show tari kwina road show ni nyinaga ingithi tari TV-ini tukoko kwina nyamu cia live ni thiaga ngathi kuina na riria wathie ringi kuguo na kuja kuina ri kuri rwimbo ruria rugukenagia kuri ruria wanaigua ni rwa gukenia kana show iria wana perform ukona ni wa perform wega muno ni ri kwio handu twathiete kwari hindi ya Valentine na ni ndainire rwimbo rwitagwo my dear wakwa na ni rwa respondire wega ndio kana ni undu wa season iyo kana ni rwimbo rwari rwega no tondu no kwari ingiri gwiciria rwimbo ru ni rwo rwaki respondire wega na ningeigua ndakena tondu ni ndakirutungire na ngiruina my dear wakwa wainire u it was ndageragia kurora uria atumia matwikagira generally na tuti appreciate-aga kana ringi ithu arumeri ni tu appreciate-aga no ni turi thoni cia kwira mutumia ni wega ni uria kite to tuonaga ta guthi uguo hane ta aratwatha no anyita kana ta gutuikarira riu ri no ngoro-ini ri ni tuigua tuhinyiririkite ni uria twikirwo wega ni atumia itu no nai no ukarigwa atiri no ndamwira ri ai afana ako ni akuhuthia ni akuhana ta we moyo wako no nai ni nda inawe no ndakinagira wako ai no ni ndigiendire tondu ndonire ndihota gukimwira na kanua ri ngihana tari rwimbo no ngimenya tondu no akuigua ri ni arimenyaga niwe ni arimenyaga niwe ni ana ha wanjira MCSK ni amwikagira 5,000 ri wari mwaka uriku cio kwari kindu mwaka wa 2005 hau uguo na wakora 6,000 5,000 arafu ri interval ya uria mekiraga mbeca icio ri ni ciafuatanaga muno ndio kana ndu tutiari aingi titare ringi ni tuikaraga nginya tugathia kumoria kai mariganirwo ni ithue no riu thaici te hindi yo ri na arafu the value of the money ciari na value muno na ringi wanoka kwaririo ni mwanake kana muiritu youth akienda nigetha umwire rugendo rwa wini rugendo rwa mithako ria ruhana umgimu advice atia muiritu tocio kite kana mwanake tocio kite gukwariria okoro ni uhoro wa wini twanjiririe na wini ni no njire mundu agikondo na calling tigana na wini ni no njire mundu uguo na ndingeigua tho ningira mundu uguo no ukoro wina kiheo kia wini ndugetigire kuina na mundu ni ageragia ku approach mundu inite ti andu othe mari kionohu niguo na ni agukunyita guoko akwonie okoro ni gutunga atari ungina rwimbo tungeri thi ucarie mundu onoko ni uguthekererwo ri we thi uine muinire athikiririe ni agukwira atiriri ona ndugakiine rwothe ndagakiie na ndukaine akirekondaga na thimu andu ni mathukire hota guthii utuko kurara akirekondi umuinire hanini woigua ria ku respond angikwira riu aingi ni makenaga maiguite mundu no ahote kuina uguo ni makumuteithia mamonie ikinya riu ringi okoro ni uhoro wigie na akiingira wini-ini ambe amenye undu umwe ndakaine ati athiaga tonge ati tang'ania aca enda ingira ni undu ena that calling ena kiheo kiu aine niguo kiheo kiu aderivage messages iria Ngai ari muheaga no anyita koguo ni karugendo no utongari ukamuma thutha kundu atoi one ndaka imagine akiurio ni mundu ati ithuĩ turenda uke uine kundu gwitu twina igongona kana handu uguturihia atia akamera reke tondu ndina kahundu ndeka ni ngumwira akamba guthi kuria mundu kurihagia atia I know niguo akama call back akamera
na ndakaĩtĩkia gĩkinya handũ harĩkũ no ngĩthiĩ wĩna mũkoroko ũrĩa atĩ wathi gũtonga ũini nĩ ũgũkũ disappoint tondũ ũini wĩna challenges mũno wĩna challenges ũguo nĩguo ingĩmera nĩ tũ challenges tũrĩkũ tũu mũini ageragĩra nĩgetha atuĩke nĩ atuĩka mũini wĩna rĩtwa challenges cia mũini cia mbere ũkĩina rita rĩa mbere ona ti andũ aingĩ mendaga gũthikĩrĩria kĩrĩa ũraina no gĩkorwo gĩkĩega kũheo chance nginya nĩ kamũndũ ga kawaida gũthikĩrĩria iguaga matirenda gũkũhe nĩguo haya okorwo nĩ platform kũndũ kũra perform woya microphone ukaigua we ondoka wacha tuibiwa na wa Muthaka wa Muthaka ndio alikuwa amekuja leo kutuibia unaona hii ndio kaimo chance no rĩu niĩ ndĩ wa Muthaka nĩngũmera atĩrĩrĩ haha twĩna wa Muthaka ũngĩ ũrakũra mũhiũ kũngĩra no mũtiũĩ rekei aine ibungo igĩrĩ I know wanyita rĩu aina rĩ rĩu akamenyeka no eke atĩ thiaga kũrĩa kũrainwo inaga kwaya cia kanitha ĩkaatĩa ũgũthiĩ ũmenyekete challenges rĩu nĩ igĩkoragwo icio cia kũimwo rĩngĩ platform warĩkia kũrekondi rĩ nĩ kũrĩ na challenges no ũkore rĩngĩ thĩinĩ wa TV station kana radio nĩ ũgũkorana na challenges cia kũhũrithia na ngai rĩngĩ favor ya ngai ĩngĩ kuma thutha rĩ nĩ ũkũmanuva nĩguo ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka so challenges nĩ nyingĩ no icio ciothe ona thĩinĩ wa production tiga rĩu gũtirarutwo CD tau niĩ ndakonirwo ngiri 8 nĩ mũndũ wathiaga kũndutĩra maratathi akĩũra nacio ngĩeterera maratathi nyĩmbo nĩ cianjirie kũhũrwo radio-inĩ abdo nĩ maretia ndingĩhota kwendia hatarĩ mbica yakwa ngai pole niĩ maratathi rwĩmbo rwa mbere ndarutire maita merĩ ũguo challenges icio cikĩrĩ okuo na rĩngĩ hau he mwanake he mũirĩtu ũrenda kũingĩra wĩini-inĩ ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra gwĩthamba nĩ kũruta nguo nĩ gĩkũyũ waugire nĩ thimo ya gĩkũyũ gwĩthamba nĩ kũruta nguo nĩguo aigue na kĩheo kĩu rĩ ndagacoke na thutha na ngai rĩ ndarĩ hĩndĩ akwĩraga ũmothiĩ atoĩ na kũrĩa gũkũroria ndũkanetigĩre now everybody is unique by himself or by herself kĩrĩa ũngĩina tikio kĩngĩinwo nĩ mũndũ ũngĩ we ũrĩa ũmbĩtwo na nĩkĩo wĩtagwo ng'ania no ũngĩ agetwo ng'ania nĩguo mũndũ ũrenda gũtuĩka mũthaki wa thinema to nginya akorwo arĩ youth kana mwana no akorwo na age yake thiĩte niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ athiage kũndũ kwĩna nyamũ ciĩtagwo auditions akageria nĩguo mone kana no ahote na age ya marika tarĩu maitũ na andũ arĩa akũrakũrũ rĩ nĩ marĩ mũnyaka mũno thĩinĩ wa thinema tondũ nĩ methagwo makaga ũguo na ya akũrũ mũndũ angĩmenye na kĩheo nĩ ateng'ere agerie gwĩka atĩa oho rĩ niĩ mwene rĩ thutha wa kũrora ũrĩa andũ marathĩnĩka na nĩ njũragio ciũria nĩ andũ mũno atĩ niĩ ingĩenda gũthaka thinema ingĩthi na kũrĩ kana kwĩ kũndũ gũthomagwo rĩ niĩ nĩ ndĩranjĩrĩirie gũthomithia andũ ũhoro wa thinema na thĩinĩ wa thinema rĩ to ũrĩa andũ meroragĩra nĩ ikoragwo na actor na thĩinĩ wa actor nĩ harĩ main actor nĩ harĩ supporting actor na nĩ harĩ angĩ metagwo others kana metagwo extra others nĩ tũmũndũ tũrĩa tũhĩtũkaga ũguo kona kahĩtũka na mũithikiri ũkona kahĩtũka kĩendia njũgũ ũguo acio nĩo metagwo others kana extra main actor nĩ ũrĩa mwĩtaga starring rĩu rĩ andũ acio nĩ makoragwo ho rĩu na harĩ ũrĩa ningĩ tũrĩinaga andũ ũrĩa mũndũ angĩka nĩguo amenye gũthaka thinema nĩ harĩ wĩra wĩtagwo wa makeup continuity hena roles nyingĩ mũno thĩinĩ wa thinema na no ũingĩre thinema-inĩ ũkorwo wĩ mwena ũrĩa we ũngĩigua wĩ comfortable naguo kana harĩa kĩheo gĩaku kĩrĩ so rĩu nĩ ndĩronire nĩ wega mwena wa thinema nyanjĩrĩrie gũthomithia andũ na wĩ mwena ũrĩkũ currently ndĩrathomithĩria andũ harĩa baba ndogo mũndũ rĩu angĩkinya baba ndogo harĩa Nissan igarũrũkagĩra Muchori rĩu nĩ thimũ angĩhũra na rĩu angĩhũra thimũ rĩ no hote rĩu kũmũdirect kana ndume mũndũ oke amũgĩre thimũ akũhũra ĩrĩkũ thaa ici thimũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra nĩ 0722 659 909 angĩhũra thimũ ĩyo niĩ mwene nĩ nguoya
na nĩ ngũhota kũmũhudumia na ngĩigua ndĩroywo rĩ no andĩke message either WhatsApp kana message. Okay. Nĩ kawĩra karĩkũ kangĩ ũngĩkorwo ũrutaga tiga wĩra ũcio ũranjirie wĩini na mĩthako? Rĩu tiga wĩini na mĩthako nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa hotel industry, thĩinĩ wa ngoretwo ndĩ manager thĩinĩ wa management, ma manager, but currently hĩndĩ ĩrĩa COVID yokire ya hiti hotel industry ngĩamba ngĩkiuga ngiuma mwena wa management ngĩamba kũhurũka ũguo no ndũrĩte rĩu ndĩ mwena ũcio. Role yaku thĩinĩ wa thinema rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Niĩ kũndũ kũingĩ nĩ ngoraga hetwo main nĩ ta starring kwanza ici rĩu cia Gĩkũyũ na ona ici ingĩ international nĩ heagwo rĩngĩ role ta supporting. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ karol karĩa ndaheo ngeragia gũka deliver ũgakoraga nginya main rĩngĩ nĩrenda gũcaini gũkĩra main. Wow. Na ũndũ ũrĩa ingĩhota gwĩka thĩinĩ wa thinema nĩ no thake ndĩ main na no thake part ciothe thinema supporting na others. Kuma hau rĩ niĩ nĩ ndĩ mwandĩki wa script. Nĩ nyandĩkagĩra andũ aingĩ script, mũndũ ta Warigia. Warigia nĩ oĩkaine mũno nĩ ndĩ mwandĩkagĩra script. Wow. Nĩ directaga thinema na nĩ njĩkaga maũndũ maingĩ, no njĩke continuity na no njĩke camera no njĩke editing. Nĩ njĩkaga maũndũ macio mothe. Na wĩra ũyũ nĩ ũrĩhaga kana wonaga umithio atĩa harĩ wĩra ũyũ? Niĩ wĩra wa thinema ndingiuga ndũrĩhaga tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathaka thinema ũinũke ũtarĩ na mbeca. No ũndũ ũrĩa ingĩra mũthaki mwerũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha ambe anyite haha wega, niĩ ngĩkanjia kũrĩhwo nĩ ndambire gũthaka thinema cia tũhũ tondũ niĩ ndendaga nyonwo andũ mone nĩ atĩa ingĩka. Nĩguo ũguo mũndũ akaingĩra thinema-inĩ ndakaingĩre ambĩte gũkorokera mbeca, reke andũ mambe mone ũrĩa ũngĩhota gwĩka mbeca ikũrũmagĩrĩre. Wĩiguage mũndũ agĩgwĩta gũthaka thinema akũragia ũrenda akũrĩhe mbeca cigana. Ũguo niĩ thinema nĩ ĩrĩhaga wega biũ, no nawe ũthake wega ũrute character. Werwo ũthake wĩ mũici ũthake ta mũici professional, werwo ũthake wĩ mũini ũine karĩ thĩ kongoe. Na wĩini naguo nĩ ũrĩhaga? Niĩ rĩu nĩ ngoretwo mĩena ĩyo yerĩ, no kaĩ ũini nĩ ũrĩhaga no ndũngĩiganania na thinema kũringana na niĩ thinema ndanarĩa kanyamũ ngaigua nĩ ndahũna, no ũini nĩ ndĩaga no ndihũnaga, no ndigĩkuaga ngoro tondũ ndaingĩrire kũu nĩ ũndũ wa pass message, no nĩ njũĩ no kwa ihinda gakinya rĩngĩ ningĩ ũini ũtũme ndĩe thebe. Nĩguo ndũngĩmenya wanakorwo station ici cia igũrũ mũno tũkuonaga tũgakũigua mo yaku gũtirĩ handũ tũtamĩonete. Ũngĩheana atĩa rũgendo rũu rwa gũkorwo wĩna rĩtwa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mĩthako-inĩ? Wa mbere ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ nĩ thakĩte na athaki me gatũ. Nĩguo rĩtwa rĩakwa rĩkinya nĩ ngũgĩa rĩtwa. Ngathaka na mũndũ ta wa Ndahuhu, Mandibani, ngathaka na mũndũ ta Warigia, ngathaka na mũndũ ta Kanji, ngathaka international no cio rĩu LL Jackson na angĩ aingĩ. Na nĩ ngenaga tondũ tarĩu nĩ nyumaga haha ngathiĩ kũndũ itoĩkaine kana kũndũ ndĩreciria ndiũĩkaine, ngakora ũkaigua nginya mũndũ nĩ arakũrũgamia agakwĩra no tũhũrwo nawe selfie, kana angĩ ũgakoragwo ũkaigua makiuga Ngai nĩwe, ũkaigua tamaka nĩ ũngenagia mũno, nĩ ũtũkenagia mũno TV-inĩ, rĩu ũiguĩte nĩ ũkenagia andũ rĩ ũkaigua at least. So rĩrĩa andũ rĩu ma request ũguo rĩ tũhũrwo mbica na kĩ rĩ nĩ njiguaga ngenete mũno, ngamenya kumbe niĩ ndĩciragia nyonagwo no mũtumia wakwa na ciana ciakwa, kumbe nyonagwo nĩ andũ aingĩ ũguo. No rĩu no naho rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩtwananaga na maũndũ mangĩ ma mĩcenjerio ya mĩtugo tondũ no ndũngĩ misbehave tondũ rĩu we nĩ wamba gũtuĩka role model. Rĩu ũgĩthiĩ handũ ona kwĩ handũ ũingĩraga ũkaigua Ngai
tondu no athie na matatu. I know. Yani ingiraga matatu tukiingira riu na ringi gwe kundu kuboco guthi na matatu na to nginya ringi ukorwo wina ngari ndu yona ngari ti yo priority niguo riu ugakoraga ringi hari ona gukorwo rito riu rinene ringi ni riukana tumathina na uguo na uhotanagiria te maundu ma family mawira ma mothe wina mo uhota kunyitaniria family yaku ate na maundu macio tariu oko ni music na uini ri na thinema ri undu uria ungenagia wacio ri ti muno cigiko cikioya family time. Okay. Tondu tariu okorwo ni thinema ri ringi muguthi muthake ta wiki imwe iria thiete muno riu kuma hau ri cigekorwo kuria cigwikirwo editing ha okorwo ni music ri no utungire nyumba ugatunga hanini mugeka homework okorwo ti uguo ugathie kurenga mutumia ndwara akaigua ni agena time yaku niguo ukimuheaga tu story twega twa wendo na ki niguo akaigua ni agena time yaku riu at least ndungiaga time ciao. Ni kaundu kariku ungikorwo uririkanaga kana gukenie muno gatari mwena-ini wa uini ringi gatari mwena-ini wa mathako-ini? Kiu no anjuria kirito no reke ngicokia kaundu karia ndirikanaga kana ngenia muno ri na kamakitie ri twekire uguo hindi imwe ndi town ya gwitu gicagi ri ndathite gutwara ka battery charge ni twatwara tu battery charge na muithikiri ka TV ka great wall ka great wall tugicamania na mwanake wiho murata wakwa akiona uria mboekete anjitaga pasta tori mwere ndahunjagia je pasta ni kiwaringo ni itha uguo tuthinga kugurira raji Ndiga etaga muithikiri ndugugi. Ndiga ndugugi no na turathondekerwo itinga na ka battery. Nitugukuira tukiinuka. Ngeiga. Ndaiga ri tugithie mukawa. Agitia soda. Etia soda ri. Akijia twambe tunywe soda ri. Akijitiria nguku. Twarire nguku ngima nake. Ya kienyeji na chipo. Nguku ngima. Andu eri. Twarikie kuria ni uria njerire. Na tondu we pastor nyonaga nduri ihenya ri. Ni ndirio na ndururu ngimuria tiga itheru akijia ni ndirio na ndururu ni ture akijira baba berere kura mure mukawa ni tura mukawa na tutirite akijira baba berere kura da imagine kuchoka viazi na imondo giciga no ndonire ku riko ngebe ithure twathira nie ndio wale na miaka igana ndiari kada na miaka igana no ni gatene riu ni kaundu kau ni kangenagia muno ni ndirikanaga gathekanga gwathe na ni morire ni twarire twakinya na hau ri ndio ndakigucagia thigara ngithi ngikarea gatega itinga karia kahana karai ngiiganirira tumaguru atia ngimundia gathigara kututhikite turatheka tukarira ngihayaga ni guitwo ni ndogo mutiakinyerirwo niyo tukigeithanagia high five matiamenyire kuria twathie ngai ni nginya umuthi uyu thiete gicagi ni nditigiraga kuingira hau nyona ta mangimenya mwathani ni mwagerire ngero na riu tondu ni mwarire nguku yene na mukiura ri mwiciragia ati uhoro wa nguku iyo no geragiro hau ni nyona ringi tu maundu twakwa rimwe tugithi tukahitana ngeciria kana ni nguku iria niu ni ndirecirie rita ringi ndainuka gicagi ri ngagerera hau itha ndiriganithirie stage neaneta ngiri uguo ndiriganithirie stage kana ndona mundu ndiramenya ri ndimwirehe nguku twarire na tukirega kuriha no andihie na thogora wa hindi iyo mukawa ucio uri ho uri ho mukawa ucio mashabiki a Marwa TV ingenda kumwira guku ni kuo uhoro wothe tondu tariu tanie no ngucoka riko gutunga nyimbo na ciothe iria ndeinaga muri ambaga gucimenyera guku kwa Marwa TV. Amen. Na gutire undu uremaga na thabari ya ikinya rimwe thabari ya kuraya yanjagia na ikinya rimwe okorwo wina kiheo wi hau na ni uranyona umenye ndugakomere kiheo giaku niguo na kiheo no wajie wi munini na no wajie wi mukuru niguo so twiroragire Marwa TV na nikuo muri menyagira maundu maya mothe na no kwenda kuoya kamweke gaka kugeithia mami witu Mary wa Boy Nyahururu nyekire wega ni kunjiara niguo ciana ciakwa ciothe Muthaka Grace wa Boy na Hope
na ndigiriganirwo ni my best half ucio ndi best half best full Rea Bidan ngwire ni gwendete muno tiga ukira na gukwirira TV ni tondu hindi ngindakwereire rwimbo-ini riu reke thirwo ni thoni tiga ukira goka ndugira no kahaririria wega gwiciria no korwo ndingithia ngetikirika kundu ona thiete kundu audition kana interview so hau ni ndakuhe gitio na ni gwendete muno ni twakena muno ni kunyitanira nawe muthenya umuthi na ni twakena ni kwirutira gwaku uguo urateithia andu ethi na ni tukumuria na mbeo aheana haha no mumuhurire angikorwo wi hau no wende guthaka mithako ya ngerekano na angikoni ni uraigua ina talent ya wini ni agukuguide uri uguthie hau huthira na mbeo yake nigetha ukinyukie kinya kuringana na uria maundu makihana nawe mwiroreri wa Marua TV thie na mbere na kunyitanira na ithue amu ithue twina maundu mega u ni mwaka mweru eruhania na ithue maundu mahana uguo wakiona na nginyagia hindi iyo ingi Ngai wa moyo aromwika maundu mega.